Mwirori wa Kameme TV o muthenya wa kana ha niho tukorwo gicemania gwakimenya ri ni kireka ria keri thiini wa tafarira ya ngundu na ikoro mucie wa Kameme TV gakuririkania wenda kwarania na ithui namba ni 2112 kana ukaingira thiini wa nenda Kameme TV Kenya Facebook Kameme TV Kenya mwena wa Twitter ona ningi thiini wa Njuguna wa Ng'ang'a ukorwo kinyita na njira njega umuthi tukiaria na nyarari ya kuma Amanda Homes ndikwenda ukorwo ngihura marefe muno ndenda urore kamera ria mageithie umere witagwo atia na niko umite. Okay, njĩtagwo Wanjiru wa Mwangi, nyumĩte kambuni ĩtagwo Amanda Homes Limited, twendagia mĩgũnda na nĩ twendagia nginya nyũmba. Twĩna mĩgũnda kũndũ na kũndũ bũrũri-inĩ. Twĩna mĩgũnda ta rĩu haha tũrĩ haretwo Kamulu Springs, nĩ mwena ũyũ wa Kamuru. Ino kambuni tuoka tukoraga andu ari kuguo ikoragwo iha na makiria ni utungata uri kukoragwo haria thiini. Okay, kambuni ino ya Amanda Homes ikoragwo haria Moi Avenue handu hetagwo Bihi Towers. Umite mwena wa Koja turio hau wakira mukira wa Moi Avenue gorofa ya 10 kuu tukoragwo na andu aria mendagia migunda na nyumba turi andu aingi muno ndungiaga relationship manager wa gukutungatira. Gakenda kuria kambuni ya Amanda Homes ikoretwo ho kwa ihinda rigana atia na ni maundu mariku nginyagia thaa ici muhotete gutabania? Tukoretwo kuo tukiruta wira uyu wa kwendia migunda na nyumba miaka 10 na tukoretwo muno tukiendia migunda no riu ni turanjirie kwambararia uria tureka turaiga ni turikwanjia nginya kwendagia nyumba tugagwakira nyumba ta riu ni turaka apartment na ni turenda kwanjia gwaka bungalows na maisonette. Ndenda gukorwo ngirora ta ndi customer ni Njuguna wa Ng'ang'a ni ndoka kuria kwa Amanda Homes Wanjira njuke Bihi Towers barabara ya Moi Avenue nyumite na Koja ndoka kuria ndina mbeca ndina cio ndenda kugura mugunda ndariria makinya maria tukinyukithania na inyui nginyagia mutigire ndagia mugunda wakwa. Okay, twambaga tukarora kindu kia mbere niki urenda budget yaku niyo igutuma tumenye kiria tungikuhe. Kindu kia mbere ugatwira okorwo ni nyumba kana ni mugunda. Okorwo ni mugunda tukakwira migunda iria yothe twinayo we ukarora tondu migunda itu o mugunda wina bei yake. Tiga kundora na ihenya ndi customer njira migunda yo na thogora ucio njuga aria nguhota. Twina mugunda we Juja Farm. Juja Farm turendia 50 by 100 na kuu twina bei igiri. Twina bei ya muguri uri uragura kashi 450 na no tukuhe urihe kahora tondu tikira mundu ungihota kuriha mbeca ciothe hamwe. Koguo ni tugukuhe mieri 6 agikorwo ndungihota kuriha na mweri umwe uyu wa kashi tugakwenderia na 550. Alafu twina haha haretwo Kamulu Springs haha turi riu haha Kamulu Springs ri ni urakiona ni kundu ungirima na ni kundu gukurite muno. Guku Kamulu Springs turakwenderia 50 by 100 again an eighth tugakwenderia na 789 riu iyo ni kashi ya mweri umwe. No ungeigua ni urahinyiririo ni kuriha mbeca icio ciothe hamwe ri no tuikare thi tuiguithanire tuigue wina giki tungihota kuriha na mieri igana no tutingikiria mieri 10 tugukuhe kuma mweri umwe guthie nginya mieri 10 tuone mbeca iria ukuriha wambe uige a certain amount cieta deposit alafu ici ingiri uririhaga kahora. Undu uria ni hari gutigirira mundu utari na uhoti muingi ni ahota gwakiamukira nyumba niguo mugunda eko ni nyumba ndenda kugura tondu ndakiona family yakwa ni raneneha. Okay, angikorwo ni nyumba urenda kugura ri tariri haria Kasarani ri he handu tureta Kasarani Heights haria Seasons ugiingira handio twina apartment cia bedroom igiri already ni twendetie phase 1 riu ni phase 2 turendia mwana nginyia ho twana gukinyia ho no keyonera nyumba icio riu icio ri tu bedroom ici ri hau twina mirihi maita 3 no urihe na kashi ya mweri umwe 4,400,000 hau ni ndi kuhota angikorwo ndungihota hau ri ni tugukuhe urihe na mieri 6 mieri 6 tugukwenderia na 5,000,000 ukariha 1,500,000 cia deposit alafu ici ingiri tukariha tugathie na mieri 6 bado he mundu ukuigua hau hena uritu kuriha na mieri 6 tuguguikia na mwaka umwe riu ni hindi woka hakwa riu hau ha mwaka umwe ni njui hau andu aingi makuhota tondu ti andu aingi mangihota gucokaniriria 4,500,000 ihinda rimwe. Koguo tugukuhe mieri 12 urihage kahora na ungeigua bado
ndurahota kuriha ciothe ri nituguku connect na andu aria mangĩkũrĩhĩra ta bengi wambe ũrĩhe mbeca iria wĩ nacio ta milioni 1 cia deposit icio ingĩ makũrĩhĩre we ũgatigwo ũkĩrĩha na kĩ na bengi ĩrĩa twĩtaga mortgage. Aya tũgĩkarĩkia tabarĩra nĩ ngondeciria kana nĩ hau icio cia mũcigĩrĩrĩ ndaigua haya no tũgatwarana ngakĩenda kũria kambuni ya Amanda nĩ ĩmwe ya kambuni ĩrĩa thĩinĩ wa thũgũrĩ cia mĩgũnda o hamwe na cia kwendia nyũmba. Ũtiganu wa kambuni ĩno na kambuni rĩngĩ ciothe cikĩrĩ ho cia wĩra ũyũ nĩ ũrĩkũ? Ithuĩ ta Amanda Homes rĩ kĩndũ kĩa mbere tugutwaraga na tugakwĩra ũrĩa process ya kũgũra either mũgũnda kana nyũmba ĩthiaga. Kĩndũ kĩa mbere nĩ twambe tũkuonie nĩkũ ũragũra tũtarĩ tũroya mbeca ciaku. Ithuĩ twa Amanda Homes tũgũgũtwara gũkũ Kamuru kana tũgũtware Juja ona Njabi-inĩ twĩna mĩgũnda twambe tũkuonie ũyũ mũgũnda nĩ weyonera. Mĩgũnda itũ yothe ithuĩ ta Amanda Homes ĩkoragwo na beacon ti atĩ tũrakwenderia o werũ nĩ mĩatũranie ĩna beacon. Ũndũ wa kerĩ tũgũkũne LR number ĩrĩa ũthiaga nayo kũrĩa kwa lands office ũgathiĩ ũgeka kĩndũ gĩtagwo search tondũ handũ harĩa andũ aingĩ mahĩtagia mathiaga kũgũra mĩgũnda matekĩte search matirĩ maramenya kana mũgũnda ũyũ nĩ wa mũndũ ũyũ ũrakwenderia. Rĩu ithuĩ tũgũkũhe LR number tũkũhe process ũrĩa ũthiaga kwa lands office ũthiaga kũu ũkarĩha 500 ũgekĩrwo search ũkarutĩrwo karatathi ũkonio ĩno ũyũ mũgũnda kweri nĩ wa Amanda Homes ũgagĩũka kũrĩ ithuĩ. Wa gatatũ rĩu tũgagũtwara process kĩndũ kĩa mbere tũkoya clients details ciaku tũgagũsainithia sale agreement tondũ ũtarĩ na sale agreement kweri hau tũtirĩ na agreement. Sale agreement nĩ yugaga we nĩ wa offer na nĩ ndakũ offer we nĩ wetĩkĩra kũgũra kuma kũrĩa kũrĩ ithuĩ ta Amanda Homes. Rĩu hau sale agreement inĩ rĩ hena provision ya we gũkorwo na lawyer na ithuĩ twĩna lawyer mwena witũ koguo that is a very legal document. Wa kana tũgũkũhe kĩndũ gĩtagwo certificate of ownership. Certificate ya ownership it is a very legal document. Haha nĩ ndĩkĩtie kũrĩha rĩu nĩ warĩha deposit ona nĩ warĩha deposit ti maũndũ mothe warĩha deposit na tũkinyanĩrie kĩgĩna kĩrĩa tũkwendaga wambe ũrĩhe. Rĩu nĩguo tũgũkũhe ici document iria ũbataire gũsaini. Wa saini ona wakiria rĩu nĩguo tũgũkũhe kĩ certificate of ownership gaka ũkũnyitĩrĩra ka certificate gaka nginya rĩrĩa tũgũgũprocessera title. Na ithuĩ ta Amanda Homes tũtiendaga gũikara mũno tũtarĩ tũra process title tũtĩkaga thikũ 60 kana thikũ 90 tukorwo twagu processera title deed yaku. Ndenda kiuga kutha ici ati ingĩuka ngure mũgũnda ga certificate gaka mũnengere ka ownership ndarĩkia kũrĩha mbeca ciakwa na nĩ mwĩrori tha ici ndenda ũkokĩra thikũ 90 cingĩgathira wa ndigandiga icio 60 thikũ 90 nĩ ũkorwo ena title yake. Thikũ 90 cigĩkinya ũguo nĩ tũgũkorwo twakũne title deed weta mũgũri wa mũgũnda kana mũgũri wa nyũmba ĩno. Na nyũmba ici citũ tũheanaga tũtiheaga lease certificate ona mĩgũnda itũ ti ya leasehold nĩ ya freehold kumaanisha atĩ tarĩu leasehold ũkinyaga ta mĩaka 99 ũkabindwo ũgathiĩ kũrenew lease ĩyo. No ithuĩ tũkũheaga title ona ĩno ya wagũra nyũmba kĩndũ gĩtagwo sectional titles. Rĩu we ũgũkorwo the legal owner of this particular property atĩ ona ũngĩenda gũthiĩ kuoya loan this is a legal document ya security ĩgũkũnyitĩrĩra ona harĩ nyũmba yakwa kamenya gũtirĩ mũndũ ũngĩkũruta nja. Airĩtu kana njuge nyarari yes na njamba njĩthĩ nĩma nĩ andũ twagĩrĩire gũkorwo mũno tũkĩmaingĩria thĩinĩ wa gũkorwo makĩgwatĩra mĩciĩ ĩno na mĩgũnda ĩno nĩgetha mũndũ agĩkũre ũkũrũ-inĩ akiuge nĩ ndatigirwo nĩ kanya gaka. Inyuĩ mwĩ ta Amanda gĩkundi gĩkĩ mũrakĩrora na njĩra ĩrĩkũ? Ithuĩ ta Amanda Homes twĩkaga atĩrĩrĩ mũno andũ aya nini nĩona maragũra gũkĩra nginya andũ aya akũrũ. Tũkoragwo haha tũreta installment payment rĩ mũno wa magrupu tũthiaga kwanja tũgĩthiĩ kwĩ market rĩ nĩ tũtargetaga mayuthi na ikundi nginya cia atumia na aria you understand tũgathiĩ tũkamwĩra kĩrĩa twĩna kĩo na tũkamũhe a very flexible payment plan tondũ ti andũ othe mangĩhota kũruta mbeca nyingĩ. Rĩu haha nĩho installment mũno tũrarora mayuthi mahote kũrĩha pole na ona angĩkorwo nĩ registration ĩno ya title
tukumarora ta group miaka 10 ti minini gukorwo mundu wira-ini nima aiko ni njogu ina ciana 10 nima bea ndikuria thini wa kaida kau mukoretwo thina wira uyu inyu mwita Amanda niki kinene murakinira niki muraigua hau nima ni mwatoranirie tutoranitie muno ni gukenia muguri tondu kindu kiria kinene muno biashara-ini ino ya real estate ni andu gukorwo mundu agurire ta mugunda miaka 5 mithiru akigura nyumba miaka 10 mithiru na ndari aheo document yake ithue kiria tungigana muno ni gukorwo ni turakinyaniria kunengera we mutubita muguri document ino ya gukuonia you are the legal owner wa mugunda uyu kana nyumba ino riu kuheana title na ihenya muno na gukorwo tuthiete miena na miena ya bururi tutirarora thiko ici andu marenda kuma tauni muno tariu twina mugunda wi haria Njabini Njabini ni kundu ungithie ni kundu urona kwina irima kundu very green kwina riri nginya riera kuu tugaga ni filtered air kuu turarora mundu ti ati muikare yo tauni turagutwara kuria andu marenda urenda guthie ku relax weekend uige tugombe hau na tuguku twaku riu turakurora turarora everybody mundu urenda kugura mugunda kana ukorwo wina kanyumba gaku turakurora tugagutwara kundu na kundu tutiri yo tauni twikira mahali gakenda kuria tiriri iyo project ya Njabini no amihurira marehe muno no ndirari kana ugitwira hau turagura ate riu hau Njabini ri turakuhe na bei njega muno 50 by 100 kana 8 turakwenderia na 299 anei hau no njake mucii na no wake mucii no ige ng'ombe no ige mburi kuu na riera ni riega muno ndagweta hau tondu wa ng'ombe ni hore ruko tukirugamira andu ni magura migunda ni undu wa itumi nyingi muno citiganite hari mundu uguraga akorwo agiaka hari mundu uguraga akorwo akirima hari mundu uguraga akauga uyu ngwetereria miaka 5 yathira ndiwendie ringi inyue kiria murendia migunda eno mabataro maya ni murakinyaniria ma muguri nima turakinyaniria mabataro macio mothe o kuria turakwenderia ni turarora he mundu witagwo speculator buyer tariu haria Juja ri hau harahitukira bypass ino iretwo the Greater Eastern bypass kuma mugunda-ini witu nginya kuria bypass ikagerera ni mita 500 koguo ni kumaanisha fareno ego kunyitithania iraima haria Rukenya Mombasa road yumirira Thika Garissa road koguo mundu ukugura Juja as a speculator angikorwo ni wonire uria kamakisi yahanaga tene ungierirwo ugure yari weru ndungiagorire no riu wagiuka Juja tarora ukirora na takamakisi ati handu haha miaka 5 igukinya urageria kuga tukariaga nyama Juja farm mukaguriaga nyama Juja farm mugakorwo na makorofa manene ma biashara o uri urona kuria wothe bypass yegereire tariu ni ngukuhe example he mundu njui wikaraga Karen na every Friday no muhaka kinye kundu gwetagwo Donium kuoya mirigo na kumicokia na arutaga wira town ena limited time tene angiumire Karen ageraga Jogoo road akoya mathaa maingi muno no thiko ici ageraga bypass iri yako akoya kiria roya ajeraga ndagika 20 tukoragwo cikinyite koguo turarora tariu fareno ya Greater Eastern bypass uri kuhingura ungikorwo urenda guthie Garissa urenda guthie Masako urenda guthie Mombasa road urenda guthie airport ikuhingura barabara muno okorwo wi murimi kundu ta Njabini ni kundu ungikuria ng'ombe wega muno very green place angikorwo ni ta handu ta haha ni urona tariu haha tuhandite nginya grapes twina thukuma thaka muno ni mani ndaciona ni wona ni kundu na rũĩ rwi haha ngurumo ni tutambitie miberethi koguo guko ni mundu angikorwo wi murimi haha ndungigwa mathabu ina njuguna ni okira hau 799,000 mundu akorwo akigwatira broti haha broti ya Amanda Homes ni turenda kunyitanira na stakeholders he kindu tureta IMS IMS ni uguthathaura ni undu wa cucu nima ni haria we wina mbeca no wina migunda mingi muno na wina nyumba nyingi muno ukona ndiranidi kugura mugunda ungi kuria andu tacio ni ndimoe ni ngukunyitithania ndimoe ikara hakuhi nani IMS riu ino ni ugatuhe mbeca ciaku uga partner na ithui tugatuika partners mbeca ciaku nicio cigututeithiriria gwaka manyumba we uri
heagwo commission. Ino ni biacara ndiraingira. Ino ni biacara uraingira. Aza nima. Wina mbeca nyingi muno. Icirakugia. No ndurenda kugura mugunda. Singire. Wone atiriri, ni ndirenda gutuika umwe wa Amanda. Ati Amanda ekigwetu, wewe umwe witu. Ugatune mbeca ciaku. Tugaka nacio kana tugathie tukagura kundu nacio. Riu we commission uri heagwo ona yearly basis. Twari horogie mbeca cigana to. Tuge ta wina milioni 2. Wina milioni 2 ni woka. Ndugire ugo ni ndiragithakira mbeca nyingi. Ona bilioni. Riu ndakuhe tari we murimi munini ri. Ndingenda kuga ati ni mundu wothe uragio ni mbeca wina mamilioni na mabilioni. Ona we murimi munini ri wina milioni 2 ri utunengere. Kuma mwaka toikara na mbeca ciaku ta mwaka mugima tugukuhe urianaga interest ya 20% ona yearly basis. Gutire kundu ngiheo ta icio tiga kuiga mbeca bengi cirehe kuri ithu ya Amanda. Ria muracemania na andu magioka ku kambuni-ini ino niki kaingi matakorwo makimenya kia kambuni ya Amanda? Kiria mataramenya kuhusu kambuni ino ya Amanda, undu wa mbere turarora mundu wothe. Ti ati turarora murimi munene kana murimi munini. Ono ngeigua wina mbeca nini atia ukona ndungihota kwigwatira kamugunda kana kanyumba handu, ithwe turarora mundu wothe. Koguo ono ngikorwo wina 50,000 100,000 uka tuguikara thi tumenye uria tungiteithania. Gacira kau wagera ri reke njurie kiuria kia ngurubu. Ndina 50,000 no ngi wina 50 na wina 50 ri andu ni manyitana makagura. Inyuĩ mwina kanya ga kunyitanira na ngurubu? Twinako. Twina ngurubu nyingi muno mokite makagura na ithwe. Tariu ungiuka handu ta haha ri ngurubu ni marenda kurima. Ni urona already twina indo iria tukuritie mithabibu niwe yo icio ni mboga haha thutha hena nyanya. Ukai nyitanirai uka tuikare thi muke haria kwitu haria Bihitawasi tumenye muroya ika tukumuhe na mbeca njega muno. Ni mukwenda tumuteithiririe kurima ni tukumwanjiriria tukwire atiriri haha ri kindu kiria kingikura wega ni kina. Haha ri kindu kiria ungieka ri ni gwaka broti cigugucokeria mbeca kigina fulani ona monthly basis. Mbeca ciaku ri ciguikara miaka igana citanacoka maundu ta macio. Kirikaniro nikio kiandikitwo andu akwa moragani kwaga umenyo. Ngakenda kuria riria andu moka gucemania nawe ni njiona we ni ukoragwo thiini wa gukendia migunda ino. Niki andu aingi matakorwo makimenya na kaingi nikuo makorwo nginya magathii makate mbeca? Kindu kia mbere na ningugwetete haria gabere ni kindu gitagwo due diligence na githungu. Guthurima mutaratara. Aba uthie tathie urie process ya kugura mugunda ni uriku. Umenye gia keri mugunda uyu uragura ri wina a legal document egwitwo title kana urenderio mugunda ngukwenderia na rucio ngathie kwenderia mundu ungi uria. Ono angikorwo ndukuri aria marakwenderia thie wethe mundu gwitwo roya kana advocate aguteithiririe thie weke search andu aya marakwenderia mugunda ri aretwo Njoroge. Wathie kuria ri ugakora ni ngurubu na matiuaine naya tambe uthie urie. Koguo mundu akinye makinya maria magirire ika search make sure mugunda uyu ni wa andu aria marakwenderia moke Amanda. Ithuĩ ta Amanda Homes ni tuguguteithiriria ithuĩ ta Amanda Homes ni tuguguteithiriria wita muguri tugugutwara process iria mundu atumagira agikura mugunda kana akigura nyumba tondu o ciothe ri cikoragwo cie tofauti na tugikwenderia mugunda uyu ri tutigugwitia mbeca baadaye ati cia gwitwo cia title processing fee. Mbeca iria ciothe turagwitia ciothe cie included hau. Gutire mbeca tukagwitia ingi. Ungienda gutuona twi haria Bihitawasi 10th floor Moi Avenue. Namba ya thimu ni 0721 332 888 na twi Twitter na twi Facebook as Amanda Homes. 0721 332 888.
mwirori wa Kameme TV ndeto okira nao ni njuguna ng'ang'a ndungikiuga ati ni ngunuhite Bihi Towers niko ukora andu maitwo Amanda Homes okorwo ni mugunda okorwo ni tiri okorwo ni nyumba kiria giothe ukwenda kiria kinini wina kio nduke ndoko ukiuga ati giki ni kinini aca uka tucire ona ni akiona umuthi ndina guthera kwiho gutari kya kimutugongora kiria ngoragwo nakio ndukenye mitambo ndugathi haraihu muciini wa Kameme TV ndereti ya Ng'undu na Ikaro tuthi na mbere tukirora maingi megie ng'undu na Ikaro witu.